Kwa ihinda iraya ũrĩmi wa kahũa nĩguo ũkoretwo ũrĩ mwĩhoko wa aikari aingĩ a itũra rĩa Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ, ĩndĩ rĩu mĩtĩ ya macadamia nĩyo ĩronekana mĩgũnda-inĩ ya aikari aingĩ. Nĩ icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩrĩ tũrakora ikundi cia arĩmi irĩ mĩgũnda-inĩ igĩatũrania mbegũ cia macadamia. Arĩmi aya maugĩte ũrĩmi wa macadamia wambĩrĩirie kũhĩmbĩrio thutha wa aingĩ ao kwaga baita ya kũigana kumana na ũrĩmi wa kahũa, ũndũ ũrĩa wacũngagĩrĩria magũmĩrwo nĩ mathĩna, amu mbeca iria ũrĩmi ũcio wamarehagĩra itiahotaga kũhingia mabata mao. Macadamia nĩ nyonete ũteithio wacio tondũ wakorwa nĩ kiro yacio tiga nĩ korwo nerarĩku iraumaga ciringi 100 no rĩu nũndũ wa korona nĩ ibana takaigwithĩtie mbei. Kanjuge macadamia imbere mũno na gũkaũa tondũ wakorwa nĩ kaũa kaokaga rita rĩmwe mbeca. Na ũrĩmi wa macadamia nĩ tũrona nĩ mwega gũkĩra ũrĩmi wa kahũa tondũ bau wona wendie tũkandamia twaku mwana atauma athiĩte cukuru nage tũng'otore twa gũthiĩ cukuru, atauma karamu nage karamu. Kwoguo nĩ tũrona macadamia ona mbei yacio ĩrĩa tũragũrĩrwo nayo ti njũru ũguo mũno tiga nĩ kabendi ta gaka irauma na 70 ona nĩ ciumaga ona 100. Ũrĩmi wa macadamia nĩ ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ arĩmi aya, makiuga gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩcũngĩrĩirio thereme na njĩra nene itũra-inĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo ndũrabatara wĩra mũingĩ gũka nĩ mĩhang'o ya kũgetha na gũtwara magetha mau thoko-inĩ. Wĩra wakwa nĩ wa macadamia na gũtirĩ wĩra ũngĩmbotaga kũruta mũingĩ mũno no ndĩrathiĩ ngungĩte ũgu. Rĩu ndĩraruta wĩra ũcio na no kuona ũteithio tondũ ndera mũndũ mbarũkĩria akambarũkĩria ngekarandi ngambĩrĩria kũruta wĩra. Gũkũ nĩ tũrona macadamia ĩ njega tondũ ĩtĩna ma-process maingĩ. Kahũa watua mũndũ ambaga agatwara society ng'ano ikambĩrĩria bau. No macadamia mũthenya ũcio watua no kũmenya thoko ĩrakinyia atĩa nĩ ikinyagia nginya 100 rĩa kĩndũ no ta rĩu ikinyĩtie 70. Arĩmi aya maugĩte kumana na ũrĩmi ũkũhĩmbĩrio na njĩra nene itũra-inĩ rĩrĩ, rĩu thĩna mũnene ũrĩa mang'etheire nĩ wagi wa thoko, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩra makorwo na magetha maingĩ thitoo-inĩ ciao, na rĩu ihoya rĩao nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũmateithĩrĩria na njĩra ya kũmathondekera thoko nĩguo mathiĩ na mbere gũtheremia ũrĩmi ũyũ. Enda rĩrĩ tuongererwe price ya nyamũ ici na ningĩ thoko cingĩbe nĩguo tũbote gwĩka atĩ kwendia nũndũ rĩu tũraketha igatũra ngũnia nĩ itarĩ ciagũrwa na tũgĩcoka kũrete aba nĩ ndũku. Kuma last year tũkoretwo una thoko njega mũno na nĩ tũraboya thirikari ĩtwethere thoko ya macadamia nĩgetha tũkorwo tũkĩona umithio wa ũrĩmi wa macadamia nĩ tondũ nĩ ũrĩmi mwega. Nũratũteithia na maũndũ maingĩ kũrĩba school fees ona gũkorwa tũkĩona gĩa gwĩteithia. Kumana na gũtherema kwa ũrĩmi wa macadamia, arĩmi itũra rĩrĩ maugĩte rĩu ũrĩmi wa kahũa wahota gũtiganĩrio kaimana gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.